Murorari wa television ya Kameme TV ni ihinda ringi riega hwaini wa muthenya wa umuthi thaa imwe cia hwaini mathaa maria tutaraga na maria tuhuthagira gitaro-ini kia Afrika ya irathiro na ni ndoka nigetha tukumenyithie maria twatinda tugikumathira thiini wa ikereka ria hwaini uria mohoro Matuuraini na nigetha umenye uria bururi waku wa Kenya watinda ukigariura no mbere ndaya njitikiria tu twambe tumurike mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutaratara uyu. Kirindi kinene kia muingi hamwe na ateti gwikinyia mathiko-ini mwena wa Kimiriri ateti magithie na mbere na guthingatwo matikagarare watho uria urekirirwo ni President Kenyatta muthenya wa ira. Mũndũrũme ũmwe kuma mwena wa Gatundu kaunti-ini ya Kiambu kuhoya ũteithio wa kĩmbeca nigetha arutwo ihĩndĩ rĩa mũtwe rĩrĩa rĩatigirwo nda yake nĩ arigitani hingo erĩgĩte gũthĩnjwo. Na ini gucakaya gikuo kia mũrĩithi John Walker uria urahurukire muthenya wa ira thutha wa kugwa rĩ gwake muciĩ. Mwatharĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura wa Mucha niĩ na niĩ thikũ ciothe ngwĩraga njĩtagwo Gĩcimo ndakunyita ũgeni oro rĩngĩ na njĩra citũ cia kwaranĩria rĩu nĩ hingũre njĩra weekend yaku ihana atĩa muthenya ũyũ wa Super Saturday. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ ngwatanĩro ya aini rungu rwa Tamko Sacco rĩu nĩ icakaĩte gĩkuũ kĩa mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia mũthũngũtho ũrĩa ũĩkaine ta mũrĩithi John Walker na ũrĩa ũrahurũkire muthenya wa ira akĩaria na Kameme TV mũikarĩri gĩtĩ wa Tamko Sacco. Ningĩ ũrĩa ũĩkaine ta Efa Maina nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria bamĩrĩ ya mũrĩithi kũhurũkia mwĩrĩ wake kuona matirĩ na ihinda rĩiganu rĩa gũcokereria kĩgĩna kĩrĩa kĩrabatarania harĩ kũharĩrĩria mathiko kuona rĩu thirikari ĩraugire mathiko no nginyanagia mekwo rungu rwa mathaa 72 na one kuringana na watho uria uheanitwo ni thirikari. Gikuo kia hinahi kia muini we ngumo mũrĩithi John Walker nĩ igũtha kũrĩ aini gũkũ bũrũri-inĩ aingĩ makĩmũririkana ta njamba ĩrerutanĩirie mũno kũgacĩra ũini-inĩ ona kũnyita guoko aini angĩ. Nĩ muini wa bata mũno ngwĩciria nĩ ũmwe wa arĩa manjĩrĩirie kũina one man guitar tene mũno na mũndũ ũrageretie kwĩbanga na njĩra njega mũno. Nĩtuinĩte na John Walker over 15 years twĩ bendi ĩmwe na nginya thaa ici John aretirwo. Mũrĩithi arahurũkire muthenya wa ira thutha wa ndwari ya hinahi arĩ gwake mũciĩ. Mifango ya kuharĩria mathiko make igĩthiaga na mbere. Aini nĩ morĩtie thirikari gũteithĩrĩria bamĩrĩ yake kũhurũkia mwĩrĩ wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire makiuga yaya gũkorwo arĩ nditi kũrĩ bamĩrĩ ĩno gũcokanĩrĩria kĩgĩna na gũtabania igongona rĩa mathiko make ihinda-inĩ rĩa mathaa 72 kũringana na watho ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari. No ndĩmũrie mũtũhe support tondũ within 2 days kuhe mũndũ ũyũ a decent send off nĩ tũkwenda mũtũteithĩrĩrie. Thirikari ya Kirinyaga ĩtongoretio nĩ madam tuhete gĩtĩo mũno Her Excellency Madam wa igũrũ, please ukai mũtũ support. Ndikwenda mwĩrĩ ũcio wĩkare mũno gũkũ right now twĩ KU twetereire report ya ndagĩtarĩ nigetha arĩa megũtwĩra mathaa marĩa president araugire kwa 72 tũitũmũhurũkie. Gĩkuũ kĩa mũrĩithi gĩũkĩte ciumia nini tu kuma mũini wĩ gatũ Maiti Salim ahurũka na ona kũhana ũguo nyĩmbo ciake itikariganĩra na makĩria mũno kũrĩ aruna ake. Nĩ nyendete rwĩmbo rwĩtagwo Viki wĩ mũrĩo na inĩte nyĩmbo nyingĩ ona nyau ĩrĩa agambia no nĩ mwene kuina thaa ici nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrakorwo tũkĩgerera no nĩ muini tũraroragia igũrũ tũbiana ta aini na aratũtaraga mũno. No njĩrire aini twambe tũhoe Ngai tu tũmũhoerere mahĩtia marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte na angĩkorwo mahĩtia maritũ tu atũrekere. Rĩu tũrathikĩre Maiti Salim rĩu John Walker nĩ athiĩ. Mũrĩithi John Walker arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 45. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.
no tuguthii na mbere tugikumenyithagia uria mubango na mitaratara yo yothe igugikorwo igitwarithio. Thutha wa gavana wa Kiambu Ndagitari James Nyoro kuhingura thoko ya kiriu kuria mwena wa Juja, riu ahuri a biacara ni matigitwo na makaya kuona aria mathurire makorwo makimatongoria hari kugaya thito thoko-ini ino nio maramanyamaria kwa ihinda riri. Muthoni wa Kiere we na riboti ino makiria. Ni mieri itatu riu kuma riria thoko ya kiriu ya Juja igurirwo ni gavana wa Kiambu James Nyoro iria yatanyitwo kunina thina wa hau kabere na oho kueka mweke ahuri biacara othe. Ahuri biacara aria maihuirwo ni marakara makiunga wendo wa Nyoro ndoigana kuhingio ni aria mathurire mamatongorie kuona marahuthira njira cia ngungo kuyana nyumba cia wira. Nie no kumutara ingimutara ndimwire wona twaingira thoko eno hakuna mtu ambaye tutaruhusu kufanya hawking kule nje. Alice Jenny uria urutete wira thoko-ini ino kwa ihinda ria miaka 10 arauga ni kieha kuona ona thengia wa kugerera thina wa gukorwo makienderia thoko etari njega hau kabere. Mwihoko wao ni uringite higa kuona atongoria ao metaire nyumba ciothe cia wira. Thina ya thoko ya Juja ni twacaguranire na gavana itu mahinda mariokire atu ni kuna mwena wa Litero na mwena wa Hurusero. Handu akwa mwena wa Litero ri ageni nio marateithikire thoko eno itu. Nyeretie thio thoko ya Juja miaka 15 thaici na kabaja gakwa ngiuka ndingihota kwendia nginya waruka na ki. No ageni amarokirie ageni eruri nio menyiteire. Andu arothe maikirio guku rucini mungiuka gutikoragwo ona u tondu andu moire niyo thoko ino ti thoko gakiuria atiriri thoko kayakagirwo andu aritiru kandu ahuru cero matakagirwo. Wanjiru uria nake ni muri biacara thoko-ini ino ugite igeria riao ria kwaraniria na atongoria ao tikoretwo na umithio na uguo kuga githagathago giki kiaya kuinyiriria biacara ciao. Gukira mundu uria turitie thoko gutuike ni ainuka athire na athirikanio biu na niho aturite no ri roka ri hari arari na hari arethagira mutu no wona athire gutire kundu ekorwo ringi amenyete gwa gwethera mutu wake wo muthenya. Mwena-ini wake minista wa wonjoria thirikari-ini ya kaunti ya Kiambu Kigonjega uria twaranirie nake na njira thimu augite ni magukorwo makiambika uthuthuria ndeto-ini ino na oho kuria aria othe metetio mbeca gukorwo makiura riboti ceceni-ini ya borithi. Ndikwenda kuga mugeni ucio ingatwe no ni atiriri mundu ucio wari guku tene ri na arathinekanirio ni undu wa 2,000 kana 2,500 ri mungituteithia ati andu aitu. Igeria ritu ria kwaraniria na atongoria thoko ino niririgite ihiga. Ngiribotera Kameme TV riakwa ni Muthoni wa Kiere. Tukima kuria kaunti-ini ya Kiambu tuigire ciegie uteti. Ateti no mathiete na mbere na kurio makorwo makirumirira riathani riria riraheanirwo ni President Mugathe Uhuru Kenyatta rigie kurugamio kwa micemanio yothe ya kiuteti na niguo gutigirira ati haro ya kuhitana na murimu wa COVID-19 ni yagia na umithio guku bururi-ini. Ritana riri rikitio ni atongoria a kiuteti horondo umwe na kidini na aria marauga ati micemanio ino ni ikoretwo inyitete itemi rinene hari kuongerereka wa ithabu ria arwaru a COVID-19 guku bururi-ini. Kimani wa Ngojiri riboti ino. Thiko imwe tu thutha wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta kuheana mukana wa micemanio ya kiuteti itemi-ini ria kuhitana na murimu wa COVID-19, mukana uyu uronekana kwaga gukuo na uritu ni amwe ya atongoria kuma ithuiro ria bururi aria umuthi matinda igongona-ini ria mathiko ma Mzee Peter Watangwa mwena wa Kimilili na kirindi giki kinene gigwikinyitie mathiko-ini maya ona thengia wa mitaratara kuga ati no andu igana rimwe mabatiini gukorwo igongona-ini ta riri na guku makionekana gukorwo matari nginyagia na turembeko twa maniuru. Hamwe na atongoria aria mauma mathiko-ini maya ni Speaker wa bunge ya Senate Kenneth Lusaka, mutongoria wa kiama kia Ford Kenya Moses Wetangula, muraniri wa giturwa kia President Muhisa Kitui, bunge Didmas Baraza na Chris Wamalwa. Wetangula akinyita mbaru miario ya President egie mathaa ma curfew. Mwananchi akitembea akikutana na polisi na hana mask, instead of the police arresting a citizen because you have no mask, the police should have masks to give citizens. Wale ambao hawana. Ona kwa noro ugu atongoria ya kiuteti mwena wa Juja kaunti-ini ya Kiambu
kuria kambeini cia gĩtĩ kĩa ũmbunge cirakoretwo ciambĩrĩria, maugĩte atĩ nĩ maranyita mbaru president nĩ ũndũ wa mĩcemanio ya kĩũteti. Ban campaigns nĩ kĩndũ kĩega mũno nĩgetha andũ matikakuhĩrĩrie wakorwo na social distancing hiyo na andũ makagirĩrĩria mũrimũ ũyũ wa COVID. Hata kama kuna jambo la muhimu nataka kulifanya, siasa kando, maisha kwanza. President nĩ arathanire atĩ nyũmba cia ihoero cikoragwo na gĩcunjĩ kĩa 1/3 kĩa andũ hĩndĩ ya magongona ma mahoya, ũndũ ũrĩa atongoria a kĩndini manyitĩte mbaru. Thirikari kahinda-inĩ gaka ũgĩkĩrĩte mĩkana ĩno rĩ, kanitha-inĩ korona tũreke andũ makorwo mathiĩ na mbere makĩhoyaga na mathiĩ na mbere kũhoya tondũ mĩtaratara ithuĩ nĩ tũigĩte mĩtaratara yagĩrĩire. Na ũngĩririkana thĩinĩ wa survey ĩrĩa ĩrĩgĩte gwĩkwo, kanitha nĩguo warĩ namba 4. Ũguo nĩ kuonania ithuĩ nĩ tũthiĩte na mbere gũthingata mĩtaratara ĩno. Ona korwo no kwĩrwo na kũu nja andũ nĩ marathiĩ na mbere maregeretie maũndũ ma bara kwa makanitha, ithuĩ nĩ tũthiĩte na mbere kũrũmĩrĩra na gũthambia andũ moko na kũiga distance tondũ tũtirĩ tũreka mũgarũ na ũrĩa tũhetwo nĩ mawatho marĩa twaheirwo megiĩ maũndũ macio. Ona kũhana ũguo, ateti maronekana gũthiĩ na mbere na kũmũrĩkwo makĩhinyĩrĩrio gũtĩa president haro-inĩ no ona thengia wa ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa umanĩte na mũbango wa gũcenjia gatiba na ningĩ ũteti wa 2022. Kwĩna maũndũ megiĩ BBI, kwĩna maũndũ megiĩ 2022, no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya rekei twambe tũkorwo tũkĩhĩra kĩndũ kĩmwe tu, atĩ ta ũrĩa Mũamerika oigaga atĩ first and foremost an American, na ithuĩ tuge first and foremost a Kenyan. Twambe twĩkĩre mĩoyo ya Kenyans mbere, maũndũ maya mangĩ mothe mokage thutha, tondũ tũngĩkĩra Kenyans na makorwo othe me muoyo na makorwo matarĩ na mũrimũ, maũndũ maya mangĩ megiĩ siasa na maũndũ marĩa mũndũ cera ira mũndũ arenda kwendia nĩ agũthiĩ na mbere ndetie na gũtirĩ mũndũ no mũkũgirĩrĩria tondũ kĩhoto kĩu kĩho na freedom ĩkĩrĩho. Gũkinyĩria ũmũthĩ ithabu rĩa arwaru a mũrimũ wa COVID-19 no rĩthire na mbere na kwambatĩra, na andũ angĩ 870 nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mathiru, na gũkinyĩria andũ 112,805 ithabu rĩa arwaru othe gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ andũ angĩ 7 magĩkua ũmũthĩ na gũkinyĩria ithabu rĩrĩa othe mathinĩkanĩtio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ gũkorwo marĩ 1,908. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Riboti ĩyo ya Kimani wa Ngũnjiri, mũrĩrĩ wa Kameme TV, njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie nayo, twambe tũthiĩ kũrĩa thoko-inĩ. No ndĩracokereria ihinda rĩtarĩ kũnene na ngakĩhoka no ũranyandĩkĩra ũkĩnjĩraga wikendi yaku ĩhana atĩa na wĩ mwena ũrĩkũ. Twambe tũikĩrio hanini. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Home Trust Group Limited nĩ maragwĩtĩra Home Trust Gardens Matu Phase 3. Ici nĩ broti cia ndagĩka 10 tu kuma Matu Town, barabara-inĩ ya Kivandini Masinga Road, na cia mitegana rĩa 50 kuma Rami-inĩ. Gũkũ nĩ kũndũ kwa mũno gwa gwaka nyũmba residential kana commercial na kwĩna maĩ na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuhĩ na thibitarĩ ya Masinga Level 3 na Matu Level 4 na borithi ya Matu na Masinga ĩrĩ o hakuhĩ. Broti ici igaĩtũca 50 by 100 na thogora nĩ 170 wagũra cash. Kũbuku broti yaku ũkũrĩhe deposit ya 50,000, balance ũrĩhe ũkahora na mĩeri 6. Ofa ĩno nĩ ya andũ a mbere 30 tu. Kuona broti o mũthenya wa Wednesday na Saturday na gũthiĩ nĩ free. Ũhoro makĩria macererero Irũ Town, Doctors Plaza first floor, thimũ nĩ 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Live mashinani jaji ni atatu twaitua niki woka gwika woka gutha komende tutheka kana utheke naru akobangite guthekia andu wibange ukio tutheke oka wendo imuge koyo geragaka Matu-inĩ gũtirĩ ngũngũni cia kũrĩa mũtheri.
mwene kiheo ni umwe nake mutabania ari gukinya mwirari wa Kameme TV. Wow, Kiengei live mashinani mugithi uri gukura giceceni. Semania na timu ya Kiengei live Kiambu County Edition Jumamothi ino ciahanda thaa 2 anake na airetu a Kiambu County makionania iheo ciao cia mwanya ni kurora na kugira iheo cia mwanya ona kwanyu. Itikia ni turoka Kiengei live auditions. Semania na Judge Kihoto, Judge Wamiti, Ticha Gathambo. Hihi tukirikia rugendo rwa kaunti citu cia Mugikuyu no karigia microphone-ini ni Kiengei live mashinani. Mutabania ni muthe Kiengei guka wa Nairobi. Kiengei live na Kameme TV niwe tugirite. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Thegio na no turagithie na mbere na gukurehera mohoro uria matariĩ gũkũ mohoro matũra-inĩ karavishoni-inĩ ĩrĩa wendete ya Kameme TV, na ndakiona ndũmĩrĩri-inĩ nyingĩ mũno makĩria cia macambĩki magĩkĩendera bamĩrĩ ya mũrĩithi John Walker ihinda rĩega rĩrĩ marĩa maragĩcakaya gĩkuũ kĩa mũini ũcio. Kĩhĩtahĩtano kĩa haũrũ no kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa ceceni ciothe cia kambuni ĩno ya Media Max, kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ahotaniana matugirwo na bikibiki mũthemba wa TVS, friji, mariko ũndũ ũmwe na TV. Patrick Ithuo Maina, Isaac Njuguna na Lucy Kaburu nĩo ahotania bikibiki draw-inĩ ya kiumia gĩkĩ. Ahotani angĩ atatũ nao nĩ mainũkirie friji, riko ũndũ ũmwe na TV. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere na ahotani angĩ nĩ magakorwo magĩtugwo Jumamothi ya kiumia twerekeire. Na tukwambĩrĩria na family haha arĩa mena kombo na me haha. My sister we mwega? Ende mwega. Ũhoro waku? Mwega biũ. Rĩu we niwe mwene riko na fridge? Nĩ niĩ mwene. Wekerire bidi ĩrĩkũ? 514. 514. Rĩu we na riko for burner na fridge. Ĩĩ. Congratulations. Thank you. Na ngũririkanie haha hena ũngĩ nake we na TV 50 inch, my brother Jambo. Jambo sana. Wekerire bidi ĩrĩkũ? Ndekeria 251. Nduthi Jambo. Jambo. Wĩtagwo? Wĩtagwo Isaac. Kuma ku? Madagureti. Wekerire bidi ĩrĩkũ? 2252. 2252. Congratulations. Tuthie mwena ũrĩa ũngĩ all the way. Turathiĩ nginya Voi. Maitũ Jambo. Nzuri. Nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mtwapa. Mtwapa. Rĩu wekerire bidi ĩrĩkũ? Ndekerire 1,000 na 185 na 5. Ũkũruta wĩra ũrĩkũ na nduthi ĩno? Nĩrĩkua mĩrigo. Aya, rũgano rwaku no rũhane ũguo angĩkorwo nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa thoko ya Haũlũ kwĩtũkĩra M-Pesa paybill number 777-892 account name. Ambĩrĩria na kiugo bike ucoke wĩkĩre bidi yaku maũndũ maku maikare mechonjo. Tucemanie mũthenya wa Saturday na ũririkane kwĩna nyũmba na kĩrĩa ũrekora ambĩrĩria na kiugo nyũmba wacoka wĩkĩra bidi yaku harĩa ũkaigĩra ciringi 80. Tucemanie mũthenya wa Saturday. Tukima hau nake mũndũrũme ũmwe ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 40 na ũrĩa nĩ mũhũri wa ngita mwena wa Gatũndũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩu nĩ arahoya ũteithio wa kĩmbeca na nĩguo ahote gũcokio ihĩndĩ rĩake rĩa mũtwe na rĩrĩa rĩarutirwo na kũigwo nda-inĩ yake nĩ arigitani. Ũũ nĩ thutha wa kuonekana nĩ amatĩtie thakame tombo-inĩ wake mweri-inĩ wa kanana mwaka mũhĩtũku. Gathoni wa Ng'ang'a nĩ aranĩirie nake na akaharĩria riboti ĩno. Gukorwo na ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ mũndũ abatie nĩ gũkenerera oro mũthenya, kuona mĩtangĩko ya ndwari hamwe na kũgũmĩrwo nĩ wagi wa mbeca cia kũrigitwo nĩ mamwe ma mathĩna marĩa mahatagĩrĩria mũrwaru ona makĩria.
Julius Ndung'u kana Ndung'u uria ni muhuri wa gita wa ukuru wa miaka 40 kuma mwena wa Gatundu kaunti-ini ya Kiambu akoretwo agiikara na ihindi ria mutwe ndaini yake thutha wa kuigwo ho ni arigitani riria erigite guthinjwo mutwe thutha wa thakame kumata tombo-ini wake. Mathina ma Ndung'u mambĩrĩirie rĩrĩa akuruhanirio mutino-inĩ wa nduthi na gũcũngĩrĩria we kuunĩka kũgũrũ gwake kworio na kwambĩrĩria ũrigitani ũrĩa woire ihinda iraihu. No mbere ya ahonete nĩ agũmĩirwo nĩ thĩna wa kũhaica thakame ũrĩa warehire thĩna wa maitho. Mũtwe ũkĩndĩa mũno na mũthenya ũmwe tumĩte kwa mũrata wakwa Murang'a ngĩgwa hau Keno ndaimire ngari ngĩgwa. Thutha wa mathĩna maya nĩ ekinyirie thibitarĩ-inĩ wa Murang'a nĩguo gũthũrimwo makĩria na haha nĩho amenyekire thakame yake nĩ yamatĩire mũtwe-inĩ ĩrĩa yambĩrĩirie gũthũkia tombo wake na gũcũngĩrĩria we gũthĩnjwo hi na hi nĩguo gũthara muoyo wake. Tondũ mũtwe nĩ mũhũthũ mũno handũ ihĩndĩ ingĩgũthwo skull hatarĩ na skull tombo nĩ ũgũtukana na brain. Nĩnjagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na helmet ĩrĩa itahotire kũgũra. Arigitani nĩ macokire kũruta ihĩndĩ rĩa mũtwe mwena worĩo nĩguo kũhe ihinda tombo wake kũhona kwa ihinda rĩa mĩeri 3, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ihĩndĩ rĩrĩ kũigwo nda-inĩ yake. Kuona bũrũri wa Kenya ndũrĩ macini cia mwanya cia kũiga ihĩndĩ rĩrĩ rĩtikae kũbutha. Nĩkĩo mararutire makĩruta skull haha makĩmĩiga nda. Ngĩũria gĩtũmi ngĩrwo brain ciakwa nĩ nyimbu. Ndung'u nĩ ahonete tombo wake na rĩu nĩ atanyĩtwo gũthĩnjwo rĩngĩ nĩguo acokio ihĩndĩ rĩrĩ mũtwe-inĩ wake kũrĩa arabatarania ciringi 700,000 cia ũrigitani. Nĩ ndĩrarĩo thibitarĩ ũyũ na ndĩrakwo CT scan ndĩrarwo kahinda na gakinyu ka ihĩndĩ rĩrĩ rĩnda rĩrutwo rĩcokio mũtwe. Famĩlĩ yake nĩ yũrĩtie andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria kĩmbeca nĩguo acokererie ũgima wake wa mwĩrĩ. Ũngĩenda gũtũma ũteithio waku no ũtũme kũrĩ namba ya paybill 841-4513. Account name nĩ Ndung'u Mbũrũgũ Medical Fund kana namba ya thimũ 0721 708-285. Rĩtwa nĩ Ndung'u Mbũrũgũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Hau ndikĩaragia mũno tondũ nĩ mũĩ arata Kameme ũrĩa tũgĩkaga gwakinya nĩ kaũndũ ta kau. Nĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 kĩanĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ na mĩkana na mawatho matiganĩte marĩa marũmĩrĩire kũgathĩkwo nĩ thirikari ĩrĩ ta njĩra ya gũthaitĩra ũtambia wa kĩng'ũki gĩkĩ ũtuĩkĩte rĩu mũtugo mwerũ wa mĩtũrĩre ya Akenya na kũrĩa aingĩ rĩu mathing'ĩrĩirio gũcenjia mĩikarĩre na mĩtũrĩre yao ta njĩra ya gũtĩĩa mawatho maya na mĩkana ya thirikari. Kuma kũrũgamio kwa mĩcemanio ya kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ nginyanagia kũhingwo kwa makanitha na magongona matiganĩte ma mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu mĩtũrĩre ya Akenya ĩkoretwo ĩthararĩte na ningĩ gũgakorwo kũrĩ na moritũ manene. Mwandĩki witũ Maũra wa Gunya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aratũtarĩria thabarĩ ĩno yothe ya kĩng'ũki gĩa COVID-19. Fellow Kenyans, I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Ndũmĩrĩri ya kamĩtĩ ya kĩbũrũri ĩgiĩ kũng'ethanĩra na COVID-19 tarĩki 13 mweri wa 3 mwaka mũhĩtũku na ĩrĩa yarekereirio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe yatuthũrire wagagu na gĩthagathago kĩnene gatagatĩ ka Kenya. Matamenya gĩkĩ no kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ ndaya na mũtũrĩre mwerũ kumana na mĩkana ĩrĩa yarĩ rũmĩrĩre arĩ ta njĩra ya gũthaitĩra ũtambia makĩria wa mũrimũ ũyũ. Mĩcemanio ya mũingĩ rĩmwe ĩrĩa yahutirio na njĩra nene nĩ mĩkana ĩrĩa yagathĩkirwo nĩ thirikari ta njĩra ya gũthaitĩra ũtheremia wa mũrimũ ũyũ. Kũrĩa makanitha, mohiki, mathiko na mĩcemanio ya kĩũteti ciambire kũrũgamio kwa ihinda. COVID yokire, yani rĩarĩ ihũra kwĩ kila mũndũ. Niĩ hakwa ona niĩ personally nĩ ndarĩ affected nginya meciria nĩ kũrigwo kwani God which kind of punishment is this, like God anataka kutupanish nayo.
ahunjia tucemanagia every Monday to Friday 9:30 p.m. tuka encourage na tondu hindi yo mari so depressed ni kwari na mathina maingi muno tondu ashirika riu nao matiamenyaga ona ria kweruo guhingurwo kana ni gucoka kana ni kwaga gucoka. Kanitha wa Blessed Hope mwena wa Wangige kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ imwe cia kanitha iria iratara ihinda rĩrĩ rĩa COVID ta gũkorwo itete mwaka mũgima. Kuona ihinda-inĩ rĩu nĩguo marongoreirie gũkorwo makĩambĩrĩria mwako wa kanitha yao no ĩndĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩgĩthararia mĩbango ĩno ĩrĩ yothe. Ministry wise, things will never be the same again because due to COVID there are the restrictions that were kept by the government and the church was really struggling to adhere to at least all of them. Ritiari ihinda ihuthu ta ithuĩ nĩguo twakoretwo twa purpose na kuplan kwanjia gwaka kanitha. Mwaka ũcio wothe ũroratwo tutinahota gwĩka ũguo tondu COVID nĩ yokire kanitha ikĩhingwo. Rĩu ona nĩ hĩndĩ ithuĩ tũrenda kwambĩrĩria kuma Saturday ĩno ĩroka nĩguo twĩna mũbango ũcio. Rũhonge rũngĩ rũhutĩtio na njĩra nene nĩ rwa wĩini na ũthondeki wa thinema bũrũri-inĩ. Amwe aingĩ arĩa makoragwo na taranda ici mamathaga kuma magongona matiganĩte ta mohiki, ũthoni na gũkenia andũ nyũmba-inĩ cia ikeno no kũgathĩkwo gwa curfew, kũhingwo kwa irabu na mĩtaratara ya magongona na mangĩ kĩmatiga matarĩ na kĩbarũa. Nĩ gĩa kĩũteti mĩkana ĩno yambire kũrũgamia mũgithi wa BBI na ũrĩa wathiĩte na mbere gũtuĩkania icigo itiganĩte cia bũrũri wa mũthiarĩ kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa watanyĩtwo kũrorio nginya kaunti-inĩ ya Nakuru rĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ kĩahanĩkire. Noguo hamwe na mĩcemanio ya mĩahũ ĩngĩ ya kĩũteti ĩrĩa yathiĩte na mbere na kambĩini ciao cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte ikĩrũgamio. Watho wathondekwo rĩ, andũ a mbere kũhunjia watho ũcio nĩ ateti. Kwoguo bũrũri ũyũ twĩna thĩna ũmwe, hena watho wa ateti na watho wa mũndũ wa kawaida. Nĩ nyende kuuga ũguo tondũ ũteti ndũrarũgama. Ona marũgame marũgamio wa kahinda kanini no biacara nĩ ndũga. Mĩcemanio ĩno na kũrĩ ũguo ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene ta gũkorwo ĩkĩhĩrĩria ũtambia wa kĩng'ũki gĩkĩ bũrũri-inĩ, kuona ĩkoretwo ĩkĩagarara mĩkana ya thirikari ĩgiĩ gũthaitĩra COVID-19 kumana na kũgucĩrĩria mũhatĩkano wa mũingĩ mĩcemanio-inĩ. Mũteti ũcio nowe wagĩrĩirwo gũkorwo mũstari wa mbere kũhota kũrora mĩtaratara kana kũrora mĩtaratara ya mawatho marĩa mahũthĩire maũndũ makĩrĩtwo COVID-19. No nĩ wa mbere gũtua watho, nĩ wa mbere gũtua watho, ona matua watho gũtirĩ mũndũ ũramarĩria. Igũrũ rĩa makaya na moritũ marĩa maumanĩte na kĩng'ũki gĩkĩ mwaka-inĩ ũcio ũmwe, mĩeke ya kũgeria maũndũ merũ na mĩekĩre mĩerũ ya maũndũ nĩ yumĩrĩtie honge-inĩ itiganĩte, makĩria igeria-inĩ rĩa gũtabania mĩcemanio hatarĩ kuna mawatho ma thirikari ma andũ gũkuhanĩrĩria. Wa mbere nĩ tũrathomirie ũhoro wa kwĩharĩrĩria. Andũ nĩ mahũthĩtie ũhoro wa media mũno na andũ mateng'erire rĩrĩa gwathire ũguo. Koguo ũhoro wa ku-embrace technology nĩ ũndũ ũmwe tũramenyire. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Riboti ĩyo ya Mwaura Wagunya nĩwe gũtũkĩtirihĩra mohoro matũra-inĩ, no ndũkariganĩrwo mathaa ma thaa ithatũ tũgũkorwo nawe o haha thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, na kuoguo gĩthaa-inĩ kĩu nĩgũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku cia wikendi wĩ mwena ũrĩkũ na maũndũ magĩtiganĩte. Kwa ihinda rĩrĩ thiĩ na mbere na gũkenerera wĩroreri wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra.